Nĩ mũingĩ wĩyũirwo nĩ marakara mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado ũkĩrũgamia waki wa barabara ĩno ĩrĩa nĩ ya kilomita 1.5 kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kiserian nginyagia Magadi. Nĩ kĩrĩa marauga mwene kandarathi ĩno araruta wĩra wa kũhunyĩrĩra. Huwezi weka lami juu ya matope. That's why leo ndio watu wakaamua, walipoona barabara iko karibu kwenda second phase wakasimamisha. Lakini MC amekuja, engineer amekuja. Hiyo step nyingine wamesema watarudia mara mitolewe tena. Sasa it's like starting afresh. Aikari aya makĩhĩta kwa gwĩtĩkĩra waki wa barabara ĩno gũthiĩ na mbere. Amuona wĩra ũrĩa ũtabanĩtio rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũmarengera baibũ cia maĩ na gũthararia mĩhaka ya mĩgũnda. Maũndũ marĩa maugĩte no nginya mambe matuithanio kamũira etĩkĩrĩtio gũthiĩ na mbere. Kutendeka vile inafaa, na tena hata kujenga pande yote mbili haijatengenezeka. Nataka ipimwe tena ndio pande itoe mita 4.5 na pande mwingine utoe mita 4.5. Hii barabara ilichimbwa lakini cotton soil haikutolewa. Sasa leo ndio wananchi wakaungana asubuhi mapema kusimamisha kazi. Kazi ile imefanywa hapa haifurahishi watu. Marakara mau makĩyumĩria makĩria thutha wa mũcemanio ũrĩa ũrathaganĩtio gatagatĩ kao mainjinia kaunti ũndũ ũmwe na mwene kandarathi ũrathararire. MCA wa gĩcigo gĩkĩ Peter Gĩtaũ akĩrĩra aikari acio no nginya barabara ĩyo yakwo ũrĩa kwagĩrĩire. Pia contractor alikuwa ameenda mkato kidogo na kuanza mambo ya kufinya barabara bila hata kuanzia ile ilivyo katika bills of quantity, kwa sababu vile ilivyo nakiliwa ni kusema kwamba there has to be site clearing, kufagia zote kando kichaka nini, kuondoa vikingi vya stima, kuweka kando pipe za maji, ili sasa kutoka hapo waanze excavation. Ciringi milioni 54 nĩcio citĩrĩirwo waki-inĩ wa barabara ĩno nĩ bengi ya thĩ ĩrĩ ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Kajiado, kũrĩa rĩu thirikari ĩno yũrĩtie mwene kandarathi ĩyo kwambĩrĩria werũ waki wa barabara ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Jeta Kamau wa Mwangi.